Eutychus Gesho mwanake wa ukuru wa miaka 26 kuma itura-ini ria Kirito ikombe gicigo mbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a erikanite araikirio ngono thaa 8 cia utuku muthenya wa ira ni gikundi kia andu gatagati ka 8 nginya 15 aria umuthi makurikanite ni abitha DCI kuma Murang'a gicanja-maini gia kumuikia ngono maabitha aya marambite kuingira kwa ithe mukuru thutha wa kwamba kuhitania na kwao kuria marabunja ngire icio cia ndirisha na mirango ya nyumba mathie na mbere kuhura murango ndakimera atiriri wacha nifungue mauga wacha mama afungue ria hingurire niguo manjuririe kwa Gesho ndamera kwa Gesho takiri guku akafungua. Sasa dakika ya mwisho akaongea akasema tunataka kijana. Sasa ndio mama akamwambia kijana si ya hapa, ni hapa chini. Sasa ndio wakaondoka. Gicanja magitina thirira hau kuona ona thutha wa kuonererio mucii kwa Gesho na gwikinyia kuo marambire ninge kumuhingicania na moro wa nyina mahanaine na kumwagagia ta mai mari irotu-ini makurugamite guku nja mamuhitiriria haria no hinda manyonire maguthuka harini mauga ndia huyu sasa maki unini mekunyita makiuga ni brother yakwa riu macoka makiguthukira brother yakwa na mathi nake. Thutha ucio maabitha acio ni maravunjire nyumba ya ndoro kuria Gesho arakomete na hau maramuikia ngono kuringana na aria twaraniirie nao ni ati thitango ya Gesho irakuruhanio na guthundurwo kwa ndumiriri ya maigirira rurenda-ini rwa Facebook ndeto iria irakuruhania muteti umwe wa Murang'a muteithiriria wake na muhuri mbica aria niyo muthitangani na muira cira-ini uyu ngiukire kiroko kia umuthi ndathie borithi ciothe ndambiriria Githumu ndacoka ndathie Kangari na ndathie kundu gwitagwo Kigumo na mwanake ucio tutinamuona kuu borithi-ini twakirigwo andu aya maramunyitirio utuku na marari na G3 rifles na mwana witu ndari aroneka nginya umuthi twakirigwo atiriri tondu jurisdiction iria iguku ni ya Kigumo Kangari na Githumu ri hihi tugwiciragia mwana witu no agikorwo borithi icio unene wa borithi mwena wa Kigumo Nicholas Kiprono na njira ya thimu augite Gesho ti kunyitwa nyititwo migwate indi ni guikio ikitio ngono akiuga thitango iyo ina maabitha DCI wabici-ini nene cia Murang'a kuria Gesho ahingiritwo atongoria matiganite matongoretio ni MCA wa Kangari Musa Mirara o undu umwe na muingi ni matomithitie njira iria Gesho araikirio ngono nayo makiuga mundu wothe uraruta thirikari mahitia kana atongoria mwaria mararumirira mutongoria wa bururi ni arekora hatika-ini ni no njuge ndina kiha kinene muno angikorwo thirikari ino twathurire na maundu maingi mayo maundu yatwirite uhoro wa extrajudicial killing ni megutiga uhoro wa abduction ni megutiga atongoria aya ni moritie kugia na wiyathi wa miario nginya aria mararuta thirikari mahitia na maabitha borithi matige kuhuthirwo kiuteti moreria thirikari tondu ni nyuma meheire power etige kugia andu anini na ithuĩ ni twirutĩire kuruta wira uria ungioneka na twambiririe na Gesho ni atige kugio tondu ni muthomu no ndari wira. This is the president please na nituronire nginya ukiaririo ni secretary of state wa kuria US agikwira maundu maria me Kenya ti mega rora bururi waku gutire na thayu na tutigacokere maundu maria twaigua hindi ya Moi wakiigua kama wagunyira niguo ngururirie na ngutheririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagoro ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.